Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Nĩ kũrakoretwo na ndeto ciĩgiĩ wendo ũyũ wa Muigai na second wake Queen Stacy gũkorwo ũkĩingĩra marũrũ. Mwaka mũhĩtũku Njeri Muigai akorirwo akĩyegutania na kĩhiko kĩu gĩa polygamy, kũrĩa akorirwo agĩka interviews mwanya mwanya akiuga atĩ we nĩ aremanwo na mũthuri ũyũ wake wamũhikĩrĩirie mũtumia wa kerĩ, kũrĩa Njeri aregire nginyagia gũthiĩ ũhiki wa ũgĩkũyũ ũrĩa Muigai agĩbangĩire na ekagĩra Queen Stacy. It is not clear kana hihi Njeri na Muigai are divorced, but nĩ tũkoretwo tũkĩona makĩrera twana twao hamwe o wega, ũrĩa andũ thikũ ici marakiuga nĩ co-parenting, kũrĩa both Njeri na Muigai mwaka mũhĩtũku marakoretwo magĩpost mbica ciao hamwe after ndigano yao. Na hau nĩho ndeto ciĩgiĩ wendo wa Muigai na Queen Stacy kũingĩra marũrũ ciakorirwo cikĩonekana gũkũ nenda-inĩ. Ngũcokie thutha hanini, mũndũ ũgwĩtwo Stacy nĩ arĩ kamũtugo ga gũgĩpost tũ video twao magĩkena na Muigai, makĩria mũtambo-inĩ wa TikTok. Na rĩrĩ Njeri aragĩpostaga mbica ici cikĩgiĩ co-parenting yake na Muigai, mũndũ ũgwĩtwo Queen Stacy nĩ akĩonekanĩte gũkorwo agĩtiga gũpost tũ video tũu twa gũkena na Muigai. Na hau nĩho mĩario ĩno ya online DCIs yakĩanjirie, makiuga atĩ gũkũ kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo gũkĩrĩ na marũrũ. Na thutha ũcio mĩario mĩingĩ ĩgĩkorwo ĩkĩario, makĩria rĩrĩa Queen Stacy agĩkorirwo agĩikia mbica na caption akiuga atĩ kana agĩtambũra ũrĩa anahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ wake, na andũ magĩkorwo magĩtaũra kaũndũ kau tarakĩgeria kuga atĩ kwĩna tũmarũrũ gatagatĩ gake na Muigai wa Njoroge. No mũthenya wa ũmũthĩ, mwaka ũyũ mwerũ wa 2025 kuma wanjirie, ndakĩrĩ agĩpost ga video magĩkena na Muigai kana ona tũbica, na nĩho agĩkorwo agĩikia ga video gaka, andũ makiuga atĩ lisemalo lipo na kama halipo laja. No Stacy agĩkorwo akĩhoria ndeto icio, akiuga atĩ no gũkena marakenerera tũmaica twega kũrĩa Nyĩrĩ, magĩthiĩ na mbere na kwĩgagũra na gũgĩkoma o wega. Tũ video tũtũ Stacy agĩcokereria natuo tũkĩhoria mĩario ĩno ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ũhoro ũkĩrĩ mũhotekeku wa tũmarũrũ gũkorwo ũkĩingĩra wendo-inĩ wake na Muigai wa Njoroge. Ndigũcitenderithia makĩria ya hau, ndaciaria ta ũrĩa cianginyĩra. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.